Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, na ndĩna mamwĩrori wakwa nĩ wakorwo ũkĩona mũtaratara ũrĩa riko rĩkoragwo rĩgĩthondekwo kũringana na ũrĩa twakorwo tũgĩtarĩrio nĩ mũrĩithi. Nĩ twacokeire na bwana wa Mbũgũ nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria mathogora makoragwo mahana atĩa, na ndĩrakwĩra ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩanĩria hamwe na ithuĩ, no ũkĩanagĩria na ithuĩ hena kĩũria gũkorwo ngĩkũria mũthenya ũmũthĩ. Ban Manufacturing mathondekaga indo inya. Hihi nĩ indo irĩkũ ici mathondekaga? O rĩngĩ kĩũria gitũ, kambuni ya Ban Manufacturing mathondekaga indo inya. Twĩre indo icio makoragwo magĩthondeka. Ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ gwa Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182, ona nginya thĩinĩ wa Twitter @KamemeTV Kenya, #kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Ona kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria, nĩ gũkorwo ngĩcokia ciũria imwe ciaku nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana na njĩra njega. Wambũgũ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũcokereria, nĩ twakorwo tũgĩtario nĩ mũrĩithi ũrĩa riko rĩthondekagwo. Rĩu mwĩroreri, kĩũria kĩrĩa gĩkorwo nakĩo, mariko maya rĩ, mathogora mamo rĩ, makoragwo matariĩ atĩa? O ndirikanie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme atĩ mariko twagweta, twĩna mariko merĩ ma makara, na ngũgweta o riko na thogora warĩo. Riko rĩa mbere rĩtagwo Jiko Koa Classic, na rĩu riumaga 3990, ciringi 3990. Tũrĩ na Jiko Koa Extra ĩrĩa tũrendia 5250, narĩo rĩa ngũ rĩrĩa twĩtire Kunio Koa rĩu riumaga 3890. Na twĩna kamata nĩgetha andũ makĩruga matikahĩe moko, kau karoma ciringi 490. Kũringana na ũrĩa tũrathiĩ, mwĩrori wakwa no ndĩramwĩra athiĩ na mbere gũkorwo akĩnjũria ciũria, no nĩ ngwenda kũmũria, ndĩmũririe atĩrĩrĩ, hihi nĩ mũheaga mũndũ warranty ya indo cianyu agũra? Yes, indo citũ ciothe nĩ irĩ no nĩ irĩ na warranty ya mĩaka 2. Kũu nĩ kuga atĩ wagũra riko rĩaku ũmũthĩ, ũka register warranty, no ũndũ wothe ũngĩhanĩka kahinda-inĩ ka mĩaka 2, riko rĩaku rĩngĩgĩa na gathĩna, hena namba ĩrĩ ka warranty-inĩ ka warranty, ũkũhũra namba ĩyo na ũgateithio. Hena mũndũ wĩtwo Wanjikũ kumena na Ikuru aroria atĩrĩ, tondũ riko rĩu nĩ ndona rĩna mũtaratara rĩ, hihi nĩ mũthomithagia mũndũ kũhũthĩra riko rĩanyu thutha wa kũrĩgũra? Twĩna kabuku kena instructions, na ona box ĩyo nyene nĩ yandĩkĩtwo, nĩ yonanagia tũbica na maandĩko ma kuonania kuma wagũra riko ũrĩa ũkũrĩakia, ũrĩa ũkũrĩhũthĩra, njĩra ya gũthambia na benefits ciacio ciothe. O mũndũ agũraga kĩndũ nĩgetha kĩmũhe service gwa kahinda kanene. Hihi no tũtarĩrie mariko manyu maikaraga ihinda rĩigana atĩa? Ah, na o toguo ndakwĩra, mena warranty ya mĩaka 2, koguo wĩna guarantee mĩaka ya mbere 2 rĩgũkũhe service njega biũ. No ti kuga atĩ mĩaka 2 yathira narĩo rĩgatiga wĩra warĩo. Riko ritũ rĩu rĩa Jiko Koa Classic rĩrathiĩ rĩthiaga mĩaka 3. Twĩna Jiko Koa Extra, rĩu nĩ rĩgũkinyia nginyagia mĩaka 10 ũguo. Na ngĩgweta mĩaka ĩyo ndĩragweta nĩ ĩrĩa mũndũ ũrahũthĩra riko rĩu na rĩngĩ maita merĩ harĩ mũthenya, kana mũndũ ũrugaga narĩo maita matatũ kuma kĩroko thaa 7 na hwainĩ. Koguo na kũrĩ nĩ tũĩ kũrĩ andũ angĩ mahũthagĩra riko ta rita rĩmwe harĩ mũthenya, kana rĩngĩ ũhũthagĩra maita merĩ harĩ kiumia gũtherũkia indo ta itheri na kĩ. Rĩu gũikara makĩria ona tũtingĩhota gũtara matukũ, nĩ magũkorwo me maingĩ mũno. Mwĩrori wakwa nĩ njũĩ no akorwo akĩũria kĩũria gĩkĩ, na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩkũria, hihi ũkĩringithania na njiko ĩrĩa tũkoragwo tũkĩhũthĩra ya kawaida na njiko yanyu rĩ, hihi yanyu ĩtĩkaga ihinda rĩigana atĩa gũkorwo ĩgĩakana mwaki ũkĩringithania na iria cikoragwo cikĩhũthĩrwo? Tuge ndagĩka, na ũtaga kũhũthĩra kĩndũ kĩngĩ tiga karatathi ta ka ngathĩti kũmundia njiko ĩyo, ndagĩka 2 nginya ndagĩka 3 riko rĩaku nĩ rĩgũkorwo rĩakanĩte. Twĩraga mũndũ akorwo nĩ rĩu rĩa makara, ũgekĩra tũmakara tũrĩa tũnini kĩambĩrĩria, ũgacoka wakia ngathĩti ũkamĩkĩra njiko-inĩ thĩiniĩ. Ngathĩti ĩyo kiuge ĩthire, ĩhĩe ĩthire, makara no makorwo manyitĩte mwaki. Of course ta njiko nĩ ũkũiga, nĩ ũkwenda ũkamĩroria kũrĩa kwĩna karũhuho kanini nĩgetha yakane na ihenya. Koguo ndagĩka 3 njiko yaku ĩ tayari kũruga. Na kũringana na mwĩrori na gĩtũtarĩria, hihi riko rĩrĩ no rĩhote gũkorwo rĩgĩtherũkia kahinda kaigana atĩa? Wekĩra makara waihũria riko rĩu, nĩ ũkũruga narĩo makĩria ma ithaa, makara mau matarĩ marathira. Na ona ũrĩa tugaga, kũrĩ irio ũrugaga ũgĩtherũkia, o ta ũguo tũrauga nĩ twendete kũruga gĩtheri na kĩ, ũgĩtherũkia gĩtheri kĩa mbembe nyũmũ kĩu nĩ of course nĩ gĩtĩkagia time, nĩkĩo gĩgũthiĩ ta ithaa rĩmwe. No wakorwo rĩngĩ nĩ ta gũkaranga gĩtheri kĩu kĩarĩkia kũhĩa kana nĩ ndagĩka nini. Icio nĩ ndagĩka nini, ndagĩka 20. Koguo ona ndũihũragia makara, ũgĩkĩra tũmakara tũnini. Nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria bata wa kũgũra riko rĩrĩ rĩ, nĩgetha rĩkorwo rĩgĩteithĩrĩria mũgũri rĩ, hihi kĩmũhuko mũrũmbũĩtie mũgũri atĩa? Ah, na njĩra ĩno ĩrĩa ĩmwe ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrũmbũiya mũgũri nĩ atĩ ona akorwo riko rĩu waigua thogora warĩo wagwetwo nĩ tuga twĩna rĩa 3990 na rĩu rĩngĩ rĩa 5250, ũrĩa tũrenda kwĩra mũgũri nĩ atĩ wagũra riko rĩa Jiko Okoa, o mũthenya ũcio nĩguo wambia nĩ ta investment, nĩguo wambia kũhonokia mbia ciaku, nĩ ũndũ waringithania mariko marĩa ma kawaida, riko rĩa Jiko Okoa rĩrahũthĩra makara nuthu. Na njĩra nguhĩ, Mũndũ ũgũraga makara ma ciringi 100 akĩhũthĩra mariko maya ma kawaida, ĩ mũndũ akĩhũthĩra njiko cia kawaida, wambia kũhũthĩra Jiko Okoa ũrĩhũthagĩra ciringi 50 gũthiĩ na thĩ. Mũndũ ahũthagĩra 100. Koguo wambĩrĩria tũheaga andũ, tweka mathabu maitũ, tũheaga mũndũ ciumia 6, ũgakorwo ũcoketie mbeca ciaku iria wagũrĩte nacio riko. Rĩu nĩkĩ tũthiĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩringithania na mariko marĩa mangĩ rĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ rĩrũmbũĩtie ahũthĩri atĩa? Mariko maya ma njiko kana riko rĩa ngũ ti handũ matihotaga gũikara harĩ rĩo, nĩ rĩtogaga mũno, rĩkarehe mĩrimũ, andũ ciana ikaremwo nĩ gũikara nyũmba harĩa hararugĩrwo. Mariko maitũ mathondeketwo ũũ atĩ ndogo icio njũru iria irehaga mĩrimũ kana igatũma andũ maremwo nĩ gũikara harĩa hararugĩrwo cininĩtwo na gacunjĩ ka 68%. Hau nĩ kuga atĩ riko rĩu ona ũngĩruga ona wĩigĩrĩire metha igũrũ rĩtigũcina metha yaku, na ndogo icio ona rĩu sitting room andũ marahota gũikara marĩ hamwe, makaruga me hamwe ta family na gũtarĩ kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩyo. Nĩ kwĩna mwĩrori ũrakorwo akĩnjũria etagwo Wambũi kuo mwena wa Nyahururu, akoria atĩrĩrĩ, riko rĩrĩ nĩ tũrakĩrĩrwo mũtaratara ũrĩa rĩkorwo rĩkĩhũthĩka, hihi riko rĩrĩ rĩ ndarĩgũra niĩ rĩ, hihi nĩ rĩgũkorwo rĩkĩndeithia atĩa? Wa mbere, thutha wa nĩ watũra ũhoro wa kũreduce mbeca, nĩ watũra ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, hihi nĩ rĩrateithĩrĩria ona gũkorwo rĩgĩkũria bũrũri na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Ĩĩ, nĩguo tũrauga andũ mathiĩ na mbere na kũgũra mariko ma maumĩte Ban Manufacturing, Jiko Okoa na Kuni Okoa, nĩ ũndũ mariko maya rĩothe kuma o ta ũguo mũkuonio, nĩ mũkuonio ũrĩa rĩthondekagwo. Riko rĩthondekagĩrwo gũkũ Kenya, factory ĩrĩ haha Ruiru, koguo nĩ ũteithĩtie kũ improve uchumi wa bũrũri, nĩ ũndũ andũ aingĩ mũno, andũ makĩria ma 200 nĩ mandĩkĩtwo wĩra gũkũ, arĩa mathondekaga riko na arĩa mararuta wĩra wa kwendia, na bado kũrĩ na andũ mararuta distributors, koguo nao nĩ mandĩkĩte andũ. Koguo bũrũri witũ no tũrateithia gũcangĩra economy-inĩ ya bũrũri. Nĩ wega gũkorwo ũgĩtũtarĩria kuma hĩndĩ mwakorwo mũkĩambĩrĩria gũkorwo mũkĩendia mariko maya kuma oro mwaka wa 2013, hihi mũkoretwo mwendetie njiko ta cigana nĩgetha ona mũndũ mwĩrori ũrakorwo akĩrorera nĩ ekuona atĩ ti itherũ kũna andũ aya nĩ makoretwo thĩinĩ wa thoko? Kiumia gĩkĩ nĩ tũrakũngũĩra milestone nene mũno, nĩ ũndũ nĩguo tũrathondeka rito rĩa riko 500,000. Mariko 500,000 makorwo magĩthondekerwo oro gũkũ gwitũ kwa Ban Manufacturing, na nĩ nĩ twendetie o tamo. Hena mũndũ ũgwĩtwo Kamau kuma mwena wa Kĩmende, akoria atĩrĩrĩ na ihenya, hihi ũkĩringi bata wa kũgũra riko rĩrĩ rĩa Jiko Okoa na jiko, na macio mangĩ rĩ, hihi bata warĩo ũkĩringithania na mariko marĩa mangĩ me mothe rĩ, nĩkĩ advantage yamo? Mbere nĩ durability. Riko ritũ waringithania na njiko wakorwo nĩ njiko iria cia kawaida andũ mahũthagĩra, ũgũraga njiko ĩyo, wamĩhũthĩra ta mĩeri 3 kana mĩeri 4, rĩũmba rĩrĩa rĩkatũka, ningĩ ũkabocwo ũthiĩ ũkagũre riko rĩngĩ. Riko ritũ nĩ tũrauga tũrakũhe warranty ya mĩaka 2, tũgacoka tũgakũhe guarantee atĩ riko rĩu nĩ ũgũthiĩ kũrĩhũthĩra mĩaka 3, 4 ona 5 kũringana na mahũthĩri maku ma harĩa mũciĩ. Wa kerĩ, nĩ tuga o ta ũguo nĩ ngũgwetete ũhoro wa gũtũma family andũ maraikara me hamwe na magakorwo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ngwenda tũthiĩ na ihenya tondũ kwĩna mwĩrori ũrakorwo akĩnjũria kĩũria na ndingĩenda gũkorwo ngĩriganĩrwo, etagwo Wanjama kuo mwena wa Maĩ Mahiũ. Hihi tondũ wa Mbũgũ nĩ arakorwo agĩtwĩra mariko maya rĩ, mariko maya rĩ monekaga kũ tũkĩrĩkĩrĩria? Riko rĩa Jiko Okoa na Kuni Okoa no rĩone o kũndũ, o supermarket o yothe. Twĩ Tuskys, Nakumatt, Naivas supermarket, Mathai supermarket, Power Star supermarket, ĩrĩa yothe ĩ hakuhĩ nawe wathiĩ nĩ ũgũkora Jiko Okoa na Kuni Okoa ona Kamata. Na tũrĩ na andũ arĩa mangĩenda kũgũra na njĩra ya mkopo, tũrashirikiana na Kenya Women Finance Trust, Equity Bank, Leshego, Musoni, yani tũrĩ mashirika maingĩ mũno mo makombithagia andũ o ta ũrĩa andũ makombaga indo cia mĩciĩ-inĩ, rĩu nĩ marathiĩ magakomba. Na kũrĩ na bado ahũri a biacara, mũndũ agoka akagũra mariko na wholesale, agathiĩ kwendia matũũra-inĩ, koguo othe nĩ ũkũma. Hihi no ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico, na rĩngĩ mũndũ ũcio ũngĩenda gũkorwo agĩtuĩka distributor rĩ, ũkũmwĩra atĩa na seconds 30? Nĩ tũrenda andũ aingĩ mũno makorwo makĩ-adapt technology ya Jiko Okoa na Kuni Okoa, nĩ ũndũ toguo twagweta benefits nĩ ũgũciona, mbeca ciaku nĩ ũkũhonokia mbeca. Na ũndũ ũngĩ ndĩrenda kũgwĩra andũ nĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka distributor nĩgetha mariko maya makinye kũrĩa mashinani, kũrĩa mangĩkorwo matakinyĩte, ũtũrore rũrenda-inĩ rwitũ rwa banmanufacturing.com, nĩ ũgũtũkora wone mĩtaratara ya kũhota gũtuĩka distributor witũ. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno ngwĩra andũ nĩ atĩ ũgĩthiĩ kũgũra riko, hakikisha nĩ wathoma kiugo, akorwo nĩ rĩa ngũ, hakikisha nĩ wathoma nĩ rĩandĩkĩtwo wega mũno Kuni Okoa. Ndũkagũre riko rĩtandĩkĩtwo Kuni Okoa, mũndũ akũhĩngĩce akwĩre nĩ rĩa Ban Manufacturing. Thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkorwo kĩani hamwe na ithuĩ, na nĩ tũĩ nĩ watũhe ũhoro na njĩra njega. Mwĩrori wakwa ũcio etagwo wa Mbogo kuma kwa Ban Manufacturing nĩ atũhe ũhoro na njĩra ndikandikĩru, na ngũrikane ũndũ ndĩrathiĩ na mbere gũkorwo gĩkũria kĩũria. Ban Manufacturing mathondekaga indo inya. Indo icio mathondekaga rĩ nĩ irĩkũ? Na nĩ ngwĩhoka nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnjokeria kĩũria kĩu kũhĩtũkĩra namba iria cirathiĩ na mbere gũkĩhĩtũka thĩinĩ wa screen yaku, na tũkorwo tũkĩrora imwe cia iria ũkoretwo ũgĩtũcokeria kĩũria. No reke twambe tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ, tũrore uge wa ũmũthĩ. Harĩ mabũrũri marĩa makoragwo na ũhũthũ wa kuonjorithia, bũrũri wa Mauritius wĩ namba 28 harĩ mabũrũri 189 thĩinĩ wa thĩ. O rĩrĩ bũrũri wa South Africa wĩ namba 43, naguo bũrũri wa Rwanda wĩ namba 46. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgĩtwana hamwe na ithuĩ, na nĩ tũĩ no ũrakinyũkia ikinya rĩa kĩwonjoria. Twĩtĩkĩrie twambe twĩkire hanini tu nĩ tũgũcokereria, no nĩ njũĩ no ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũcokeria ciũria citũ kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 21182, thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya, hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Kĩũria kĩu watũcokeria, hatarĩ nganja nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩona macokio maku. Twambe twĩkĩrie, nĩ tũgũcokereria, tũthiĩ na mbere.